Kwa mieri menini mihituku, sekta ya ukui wa Tuktuk tauni-ini ya Murang'a na matura maria marigicirie niyo ikoretwo igitigia muingi na athii guku makioneka kumihimbiria. Na metikire undu uroka mweru, ni tondu riri turathiio na mbere na kugura tukutuku. No ica ikuhi, ene Tuktuk ici aria aingi ao mararia atwarithia boda boda, ni macakaite ni kiria maugite ni kwagagio ni kanju, undu uria mamenereirie na njira nene. Guko ni marona tukutuku ici ciina wira, nio na nio ndimehoe, makiendia ngari icio ciao, moke gwi tukutuku. Ithuĩ ni tumetikirite. Mihang'o ya ukui wa Tuktuk ndinathii na mbere ta mutugo. Thutha wa Tuktuk ciao gwikirwo macegera iri stage-ini iria mahetwo gatagati ga tauni ya Murang'a. Ithuĩ turi mbeũ njithiri ta turi atiriri tuguthii ku tuguthii ku ngo ni twagirio gukuaga tauni na Tuktuk anga tutitware thika tugucitwara thika kuna tutiũĩkaine tuũĩkaine Murang'a. Thĩna mũnene ũrĩa marauga marorio ni kũrĩhia raithi kũrĩ athii makiuga thogora ũrĩa mabatiĩ kũrĩha gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũmera. Okorwo nĩ thigari twagĩrĩire gũkũrania insurance na kĩrĩa kĩngĩ itarĩ acio nĩguo twagĩrĩire gwĩka atĩ na nĩguo njũrĩa niĩ ũrĩa marutaga wĩra. No gũka kwĩrwo ũrĩa ndĩrarĩhia mbei yakwa ndiagĩrĩire kwĩrwo nĩ mũndũ tondũ ithuĩ nĩ kwaririe twaragia na mũndũ na ngari citũ itirĩ handũ ciĩkĩrĩtwo kĩbaũ na itirĩ handũ itathiaga. No mwena-inĩ wake abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ya thirikari ya kaũntĩ taũni-inĩ ya Murang'a Jeremia Mwĩrĩgi augĩte ene Tuktuk ici matirarũmĩrĩra mawatho marĩa mabatiĩ kuona nginya handũ ha gũkua athii atatũ marakua atano ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Nĩ mararĩhia raithi yes tondũ mararuta wĩra ũrĩa ũtagĩrĩire. Marakua tarĩ matatũ mageta andũ na makaoba rũndi na magakua andũ nginya ũrĩa insurance ĩtarĩ kwoguo makona no mahote kũrĩhia raithi. Nĩ ũndũ wa kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire nĩkĩo mararĩhia raithi. Ahinyĩrĩirie kuga matibatiĩ kwanĩrĩra gwĩta athii marĩ stage ũndũ ũrĩa aingĩ ao mareka na kwoguo magathamio kuma stage-inĩ tauni-inĩ ya Murang'a nginya harĩa stage ya Mũgoiri yarĩ. Oroho ningĩ athii nĩ morĩtio kwagaga gwĩtĩkĩra gũkĩrio rĩrĩa makuĩtwo nĩ Tuktuk nĩguo marĩhio raithi kuona ũrĩa ũgũikio ngono ndekwĩrica guoko kũhiũ kwa watho.